Kũringana na Margaret Wanjiru, ũrĩa ũkĩte kũrehe maratathi make nĩguo onake aheo taitũ ya mũgũnda wake, arauga ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ ministry ya mũgũnda ti rĩiganu, amu andũ maraumĩra o mũthenya kwa ũingĩ. Andũ a Karimoni tũtingĩrĩka na thikũ 2, tũrĩ aingĩ mũno mũno mũno, tondũ Karimoni nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ kuma Juja Farm, Kenyatta Road, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Kenyatta Road, ũgoka nginya rũĩ-inĩ rwa Ruiru. Makĩria ma andũ 6,000 nĩo marekinya kiriniki-inĩ ĩno, no maabithaa a mĩgũnda marahota gũtungatĩra o andũ 1,000. Mathĩna marĩa mahotete gũtindĩkwo na magakinya mũico na maikaro ũrĩa magĩrĩire nĩ mathĩna 12,000, na o mũthenya nĩ hakoragwo na gĩkundi kĩnene mũno kĩinũkaga gĩtateithĩkĩte nĩ ũndũ wa mathaa gũthira. Tũrahoya tuongererwo kahinda. Kuma mweri 19 mweri mũhetũku, aikari kuma matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru na Juja makoretwo magĩtwara mateta kũrĩ maabithaa a mĩgũnda arĩa mambĩte kambĩ wabici-inĩ cia mĩgũnda mwena wa Ruiru, nĩgetha tũkĩone kana taitũ icio nĩ igũkiuma, tondũ nĩ kũrĩ andũ ona makombete marũni nĩgetha magũre mĩgũnda ĩyo. Mũndũ ecirĩtie nĩ ekuona taitũ, akombe rũni rũngĩ, arĩhe mbeca icio akuĩte. Mũno makĩria ona Juja tũhingũrĩrwo registry, nĩ tondũ andũ othe a Juja maroka kũihũra gũkũ, na andũ a Ruiru already nao nĩ maihũrĩte gũkũ. Kiriniki ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhingwo tarĩki 25 mweri ũyũ wa kenda, nĩguo kũhe kamweke maabithaa a ministry ya mĩgũnda gũthũrima maratathi marĩa mahetwo nĩguo aikari maheo title deed. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.